Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyakinyua makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda iraya, no rĩu marabatara gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene thutha wayo gũtuĩka na kwenjeka mĩtaro nĩ mbura nene ĩrĩa yaurire mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Aikari aya a Nyakinyua morotete kambuni ĩrĩa ĩraka reri ya kĩrĩu ya SGR kuona aruti a wĩra a kambuni ĩyo nĩo makoretwo makĩmĩhũthĩra kũringa mũkĩra ũrĩa waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Na rĩu maruta wĩra ũcio na kũgeria ngari icio ciao nditũ harĩa barabara yathũka matirathondeka, marahama magathi barabara ĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩhingo kĩrĩa Gĩthaiga wa Njũgũna ahũthagĩra akĩingĩra gwake mũciĩ, no rĩu ahinyĩrĩirio gwetha gwa kũgerera thutha wa ituĩka gũtua njĩra ĩyo ĩrĩa yerekeire gwake. Hatirĩ handũ mũndũ angĩhota ona kũrarĩrĩra, na kĩrĩa kĩngiumana na thutha rĩ tũtiũĩ. Arauga ona ũikaro ndarĩ thutha wa ituĩka rĩu kũgerera rungu rwa nyũmba yake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũthario kwa nyũmba ĩyo. Nyũmba yothe nĩ ĩno ĩikarĩte haha kando, mabati me kando, itingĩ ciĩ kando. Arĩmi arĩa mariganĩtie na Gĩthaiga onao makĩhutio nĩ ituĩka rĩrĩ mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ mũrakĩona mũgũnda ũhiana, mũgũnda nĩ wagĩthũkire mũno na mbembe ũrĩa iguĩte. Sasa hii mporomoko hii imeharibu chakula yetu na imepotea. Sasa tunaomba serikali watusaidie mahali ambapo tunaweza kupata kujikinga mahali pengine. Barabara ĩno ĩthararĩtie nginyagia mĩhang'o ya arutwo magĩthiĩ thukuru. Ciana ciakwa igĩthiĩ cukuru nĩ irarigwo harĩa ikũgera. Na rĩu ona ciana nyingĩ nĩ ciraremwo gũthiĩ thukuru tondũ aciari ao nĩ mararemwo nĩ kũcirekereria rũcinĩ. Rĩu marenda honge itiganĩte iria ithaitagĩra mĩtino gũcaria kĩhonia na mĩtũkĩ mbere ya hathara nene kũhanĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.